Ũgendi nĩguo ũkoragwo ũtirĩrĩire mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kauntĩ-inĩ ya Lamu. Ageni aingĩ moimaga mabũrũri-inĩ ma nanja gũka kuona taũni ĩrĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri yugĩte nĩ kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya. No kuma mũrimũ wa COVID-19 ũtuthũke, thabarĩ cia agendi nĩ cianyihire, ũndũ ũrĩa ũthikithĩtie ũtonga wa Lamu. Soko kubwa ambalo kwamba likitu faidi zaidi ni kutoka ng'ambo hapo zamani, kama for example London ama America, those countries sasa hivi kuna strictness, hakuna sana movement. Ũndũire wa aikaria gĩcũa kĩa Lamu ũrĩa matũire manyitĩrĩire hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ na ũgemu wa thabarĩ cia tũtarũ na cama wa gũthukio nĩ makũmbĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magucagĩrĩria andũ Lamu. Igũrũ rĩa ũguo, taũni ĩno ĩheaga mũndũ mweke wa kwĩigĩra ngoro-inĩ kĩririkano gĩa ũthaka wa riũa rĩkĩrathana rĩgĩthũa, ũgacanjamũra mwĩrĩ na nyĩmbo cia gĩcũa-inĩ, na kanua kagacagacio nĩ mũnungo na mũcamo wa irio iria ciĩrĩkanaga atĩ cirugagwo na wendo wa mũthweri. A lot of people go abroad for I don't know what experience, because here we have everything. This place is amazing. I think Lamu is really interesting because it's really small, but it's got everything you kind of would want. You've got Lamu Old Town, which is very historic. It's one of the oldest Swahili settlements, which is still very authentic. And you can get lost in a day just walking around the small alleys. Then you've got Sheila, which is a different vibe where you can stay and you can go to the beach. You can go island hopping. You can go on the dhow trips. Make an effort of supporting the tourism in Lamu so that people don't suffer, especially in the middle of a pandemic. Tunajua lazima the beach boys wakazi wa hapa pengine wana struggle. Kwaga kwagenia kuma mabũrũri-inĩ mangĩ kũratigĩte andũ a Lamu makĩhoka a Kenya makĩria kuma kauntĩ-inĩ ya Nairobi. No kũhingwo gwa kauntĩ ithano, ĩmwe yacio arĩ Nairobi, gũtigĩte aikari a taũni ĩno makĩrorera ũgemu wa kauntĩ yao matarĩ ũndũ mangĩka naguo. Inawezekana kama kwa wiki ukatoa nanga mara moja kwenda kazini urudi. So si kama kawaida, ilikuwa ni kwa wiki tunaweza toa nanga tupumzike pengine Jumatatu, lakini tutoe nanga kila siku. Sasa hii si rahisi tena. Kumekuwa na notion kwamba Lamu is not a safe place for anybody to come here. Lakini kama unavyoona sisi wenyeji tuko hapa tunaishi and we are very okay, we are enjoying life. It's a good place. Magĩeterera thirikari ĩhingũre kauntĩ iria cihingĩtwo, marathaitha a Kenya kauntĩ iria ingĩ metĩkĩre kuoha thabarĩ cia gũthiĩ gũcanjamũra ngoro, mwĩrĩ na meciria Lamu. Guoya wao nĩ atĩ sekta ĩno yahagũka harĩa ĩtigarĩte kũmĩarahũra nginyagia harĩa ĩrarĩ mbere ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũritũ. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.